Mũciĩ wa ciana wa Morning Star wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2006 na ũmũthĩ ũrĩ na ciana 35, ciothe ikĩrora igũrũ Stephen Gacengo na mũtumia wake arĩa nĩo arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ. Kuma kwanĩrĩrwo kwa mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ makoretwo magĩcenjia o gwakĩa. Ũnyihu wa gĩa kũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makũrĩire ciana ici maitho. Gwitũ nĩ Nyandarua, koguo nĩ tũrĩmaga mbembe. Ta rĩu nĩ tũrarĩmĩte mbembe makunia ikũmi. Twareha ciana ici irĩaga biũ makunia icio ikũmi, korona ĩgĩũka kũingĩra rĩratigarĩte ikũnia rĩmwe. Koguo ithuĩ tũtirarĩ na stock. Na nĩkĩo ndakwĩra mũrimũ ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũgũtũrehera thĩna mũno. Gacengo aratarĩria atĩ ndoĩ ũrĩa maũndũ megũikara angĩkorwo mũrimũ ũyũ no ũgũthiĩ na mbere gũtherema. Ithuĩ right now tũrariraĩ na well wishers arĩa mangĩtũtũmĩra kĩndũ na M-Pesa tondũ tũtikwenda mũndũ ũgũtũrehera kĩng'ũki kũ. Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu, mĩrango ya mũciĩ ũyũ ĩkoretwo ĩhingĩtwo ũũ atĩ gũtirĩ mũgeni ũngĩingĩra kana mũndũ ũngiuma na nja. Ũigĩrĩrĩki wa kũgũra kana kũhingia bata ũngĩ o wothe rĩu ũgĩtigĩrwo mũndũ ũmwe. Rĩu niĩ no niĩ thiaga nja, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthiaga. Niĩ ngoima haha, ngathiĩ nduka-inĩ, ngagũra tũirio tũrĩa ngũhota kũgũra tu ũmũthĩ, tondũ tũrĩaga ũmũthĩ twetereire mwathani rũciũ. Na niĩ ndaingĩra gũkũ, nĩ tondũ wa corona, no nginya ndute nguo ciothe, na nyambe ndĩthambe itathiĩte hakuhĩ na mũndũ. Ciana nacio ikĩiyũkia mũtugo mwerũ wa gũthingata ũtheru mahinda mothe arĩ hamwe na gũthambia moko mahinda kwa mahinda. Every day nĩ tũmaragĩria na tũkamonia gĩtũmi gĩa kũmagiria kuma nja na tũkamagiria gĩtũmi gĩa kwaga gũcererwo. Rĩu koguo nĩ moĩ ona gũkũ nĩ tũmĩkaga sure matirahihinyana mũno. Ica ikuhĩ thirikari nĩ yeranĩire ciringi birioni ikũmi kũrĩ mĩciĩ ya ciana na ikundi ingĩ cia andũ arĩa matehotete, no nginyagia rĩu Gacengo akiuga ũteithio ũyũ ndũrĩ ũramakinyĩra. Tondũ ta mũciari kuona mwana akĩrarĩra nĩ ruo rũnene mũno. Na no tondũ ciana ici ti cia Gachagua arĩ wiki nĩ cia bũrũri rĩ, rĩu niĩ no ngĩkaĩre thirikari tondũ rĩu ũteithio witũ rĩu no umire gwĩ thirikari. Mothe kenda akoria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria o ũrĩa mũndũ angĩhota. Ngĩkĩhoya nĩ mwathani atũteithie na kũngĩkĩgĩa andũ a wendi mwega na hau mangĩenda gũtũikĩria kĩndũ na M-Pesa, ndiũĩ kana no ndĩkĩmahe namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0722 510 663. 0722 510 663. Thukuru iria ingĩ ikĩhinga na ciana kũinũkĩra aciari ao. Kũrĩ ciana iria cikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ gũkũ nokuo moĩ ta mũciĩ, na koguo ihoya rĩrĩa marĩ naguo nĩ korwo mũrimũ ũyũ ndũgũthiĩ na mbere gũtherema nĩguo makorwo magĩcokereria mũtũrĩre wao ta hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kamuru, kauntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrũ.